Thengio muno makiria hare hothe ungikorori ni mwambiririo wa kiumia gakioka no ragithie na mbere na kurorera Gikuyu TV mururi wa Mugikuyu ni ngetwo mwire John Mo Orocine gikonde kiri ha kuma mwambiririo wa kiumia ngira muthenya wa Friday tukina atongoria mwanya ataramu mwanya tweko tukiorania na twakimenya hihi muturire uragithie na mbere atia Wanjiku arathie na mbere atia na utagikirwo ni atongoria aria makiri kuo nake Wanjiku agakimenya hihi mutongoria uria agikorwo agithura arakiruta wira na njira ihana atia. No mbere ndayandu zikara Gikuyu TV no twagithie na mbere na kunengereria mbeca tigirira ati no atuma ritwa Gikuyu TV utume kuri 40454 no tire ati thimu yako kuria kwa M-Pesa gukira ciringi 10 ni amo ciringi icio 10 no cio ugukorwo ugitinio nawe wikorwo na kamweke kanene muno makiria ga gukorwo ukihotanira. Reke tugikorwo tukimenyana na ageni aria tukiri nao rucini rwa muthi thiini wa tabarira ya Gikuyu gwatheraruka niguo tukorwo tugithie na mbere na tabarira no. Bwana John Nakweithia nagithika muno mande umuthi na ni thiguku ndio kana ne mwake menya umuthi ni thiguku ona nguga ngukora mucere umuthi ni thiguku ne muno nginya tuli mucere na ungithita kure mwena wa Isiri ugukora kuritwo muno thina wa thiguku ici John ri niguo ni thiguku cia kuhithukirwo ini kujifichiwa tire ikito thini wa kalenda ito ndu ri ni gukira rokera rucini ukaigua ati wi gwatangathwo ni kwa gazeti kogona ndo kumenya kwina thiguku ni kumenyete ndakinyetio iyai no ruga akora atiriri ndungata kubanga maundu maku niguo wega na ri ukiritrace muthenya ucio gituika wa bata kuri we maundu ni mangi ito haria mundu arokaga rucini ungiheo muthenya umwe off no akimenya ni off wakiheo yao muhakana ya njega no wega riri okay ndina thiguku yao niguo no ni atiriri taru ithu takira ithiramu ri muthenya wa tukora niguo haria ndokaga rucini he maundu maria njikaga na ni watuika ru muthi ndigwikaga atia he maundu maingi haria ndu matuika disoriented tondu kana maundu ma guthii uria maguthiaga tondu maundu maria kubangite gwika ri ni gwatuika matigwika umuthi tondu ni gwathi guku mana maundu wa bici gwenda guthii gwikirwo no andu acio matiguthi wa bici umuthi na nie ndire maundu ni mau ereto thiguku ya Eid al-Adha nugo ndanga pura message kwa kuga atia nugo na kiria kenene muno ni riri okay ndugikekarania na CS kwa intigeto wiro cio nema ni akigazetete na undu watuika gazetted ni ukoragwo wi mwega no ni ngwiciria bunge itu ni agi no guthondeka masheria hau nigetha andu aingi matige kubanguru tondu riu ni wamenya he maundu wa banguru taru he mundu ukubataraga guthie bengi muthenya ucio ndeguthie kana thank God tondu ni gwagiukire maundu ma ATM na ATM no tuthiguku tutumwe ni tuingi muno ni twa waste resources cia bururi ona haija ngira mundu nete dina mwako gwakaga niguo mwako ni gubatara kuheo approval office cia planning niguo na turena appointment yo muthi ndu mwako wakwa no aruga muthenya ungi umwe tondu he ikinya rimwe ndarugamia nditauma ho no control ita ciumia igiri mbere gwakwa ithi gukuri ningi akwa tubangite maundu makwa ko ni marathukia programs cia andu niguo koguo ni magirwo ni no njuge atiriri ona ithira mutondu mamenya maundu maya ri makeranaga tene mokena program matimenyaga tondu maundu macio ri mokaga ro uguo tondu kurigana na mweri mahana riri mokaga na mweri na ni maundu mahana tari maundu maheana go prophetically ni maundu mahana ta kiundu kia kiunabii tondu riu horo wa kurora mweri ri ni kurora horo wa Asia na ndigwiciria thirikari ni yagirwo ni kuintagonize na religion odini to that level ati munabii angiuga umuthi ni marenda thiguku ati Ngai ni auga ni gugakwo na thiguku kiumia giki twerekeire thirikari ikaingira to that level tondu riu ku ri ni kuingiria hari handu thirikari itu ni njega ni tuhete freedom of worship ni tuhete no andu aria maratuika affected ni to maundu tu gwito ni kaundu ga
munabii ni tondu haha ni mweri wauga akamweria ngawonirwo hena njata yonirwo maundu macio ni very petty hari thirikari itu gutindaga ikiingiraga thiini wa tondu ona ni ndina ndini yakwa iria kuria thiaga na di marehagira maundu mako ma affect kega bajuli wale tondu riri thigukiri heretwo gwe Cristiano kana shikola oleke thini wa kalenda ikarenda-ini ona mboge atiriri tondu makio maundu ya muri umawonaga ri no mboge atiriri ni itha kiumia-ini giki ona ukome andu mena idea tondu riri kono tu atiriri kiumia-ini giki ni ukona idea ni ukona muthenya omwe no wega ni guko wi haharirie no ti gukira rucina tukaigua atiriri ati ni kwagaze tumande ni thiguku horo wa Ngai na already gwicira makoma kiuga ati hano akohena ati mweri no wako kiumira hata tunakemenya maundu ma mothe mabangagwo ni Ngai andu kana mweri no ko ri kiumira no magate no wete mweri ogukira atiriri John niguo au no turuga atiriri John he kundu na kuri una thirikari itagi gutindaga ikiingirira maundu macio ni meke ni magie na thiguku ni marie tondu tariu ri ona ingi decide ni ngagia na thiguku ingi decide ni ngagia na thiguku no thie na ndinde nyumba komete kana thie ndinde ngiria kwenda ko amenyo nao ni makoro magikungwira thiguku iria ona Kristo ni makoro magikungwira ona matigithia wira ona ndiraga John tutithia thina thiguku yao ni njega othira wira muthenya uyu tondu kuri marathithika niguo no ni ndoruga atiri thina ni planning tutina thina na thiguku ni tuheo thiguku nyingi uri mangiheana na mathithikiro mangiteithika no andu ndu wa planning ini mundu akota kubanga muthenya wake tondu tigukira ndukagira uguo rucini ugathie tondu gwakia wina mubango wina mundu bangite wika kiumia giki muthenya wake ambiriria wina mundu bangite uri wika kiumia kiriku na wathithika muthenya umwe mbere ri ni muturira waku wathithika muthenya umwe ki hari na handu haingira igeca ugira kaba mathaa 24 morire ri ni wona hena issue no ko ni tweritwo mbere wakora tukimenya atiriri kiumia giki ngiri hena muthenya wina thiguku atu a mindset ndio meciria maitu ri ni tukuhota kubanga miturire itu uria Kamau aroria ni ndiramenya matingitikira tondu maragia horo wa kiunabii ni kamweri kona go fulani ni hari mweri uroragwo fulani ona thiguku iria njega iria nene muno ciao ta ino ya Idrufit ni utha wa kwihinga na ni ukiyo ni thiguku ikoragwo ni koragwo ri thiguku nene no nginya makianjia kwihinga matikorwo makimenya makehingurani nikwa haune ma ni uguo ne majia kuhinga no matikorwo makimenya makahingura muthenya uriku tondu thiguku iyo yao ri ni riria haria mweri ukoimirira na nikio mabishanaga uguo na nikio gitumaga woni urona uri ni mabishanaga tondu mwa mweri ri uri okumira Mombasa ti gukumira kuria gugwitwo Nairobi ni tofauti muno tondu thi ni githiuru ri na itire handu na hari maundu maingi muno ma affectaga mweri haria nie ndawonera mundu ra we North Eastern ndangiona mweri muthenya umwe na mundu ra we mwena wa Githumo it is not possible na nikio gitumaga wone magikara magikagandia makigucanagia but what I'm trying to say is this hetu maundu twikaga wantaru guguo kanitha-ini gwitu rimwe ni tugaga muthenya wa Sunday na ta kiambiria kia mwaka kiumia kia mbere ni tukarianira iyo ni thiguku itu ya kanitha witu niguo ucio ndura affect mundu ucio ngi wi hau neighbor na ndwagire kumugiria eke maundu maria areka that's uguo ni niguo ndiroiga na ni twendete andu aya itu aitheramu ni tumendete na ni twende na ni arata itu ni twendete kurianira thiguku nao tuikaranagia nao ni our brothers no riu rimwe kuhithukanagira uguo ri anyway ni wega watabarira ya gikuyu gwatheruka na tukina mundu ugwitwo Isaac Mwangi wa Kamau na ni njitagwo Julius Murage niguo wakuria gathuke mundu kabisa na Friday ndainukite gukigeithia mathi na ndainukite Thursday na ngikirara ku niguo twakire na musiba kwa muthuri hau magajo wetagwo William Apoleni William Mutumbo na no ngithie na mbere na kuheana na mbirambi ciakwa ku turahurukirie maitu ucio waku aria magajo wauma factory-ini ni tumigunda twiri
kamugunda kaguka niguo nĩ ithuĩ twahĩirwo Okay. ũrĩa ũciarĩte mami rĩu acio makĩrĩ neighbors aitũ na nĩ andũ ega na ũrakĩmageithia mũno nĩndĩramageithirie mũno na Wageithirie wa Kanja. ndĩrera wa Kanja nĩngũkaga gũkũ niguo na aranjĩra ngũgeithie okay kwanza nĩ wega woe ngeithi cia wa Kanja ndamenya wa Kanja ndagĩgũtũma moko matheri irigũ rĩho na ndũma rĩu ngũthũkagĩra rĩrĩ naigua rĩu nĩ Friday kana wĩcokerie ngatho woka na mũtokarĩ niguo na tutikuonana nawe mũthenya ũcio rĩ rĩu ciakinya mũciĩ ituĩkaga cia mũtumia rĩu thikũ ndia tũtiranetwo kwanza ndũma ciĩho no ko nĩ ndie wa Kanja no akĩigua indo iria ũragĩtũmĩte ciothe nĩcirakĩũrĩire barabara no hathikĩ na thĩna no ndĩrĩkĩgĩra ciakwa ngwenda wĩgĩrĩre niguo mũndũ ũgĩtwo Njenga nake ndaranyitĩkanagia na thimũ Njenga rĩ Njenga nĩ athiĩte kũrĩa kwa Magufuli tũrarĩ na gĩthomo kuo na tukirikanira Njenga mathie na SK ndagĩtarĩ niwe mekuria kwa Magufuli marathomithania oro maundu maya gutarana na gukihunjia kiugo kia Ngai na mena muthuri ungi murata witu witagwo Michael ni mekuria kwa Magufuli ũngĩkorwo na kĩũria kũrĩa tũngũrĩa tukiri nao thĩinĩ wa studio citũ cia Gĩkũyũ TV mũrũri wa Mũgĩkũyũ no tumendũmĩrĩri yaku kũgerera kĩbũgũ 718 kĩbũgũ 311 tukĩra mũndũ gwĩtwo Mũrage ũndũ mwana mũndũ gwĩtwo Isaac Kamau gũkũ kwa Gĩkũyũ TV mũrũri wa Mũgĩkũyũ kiumia kĩhĩtũku mũndũ gwĩtwo Mũrage na mũndũ gwĩtwo Kamau nĩtwakĩonire kũrĩa thĩinĩ wa mbunge itũ ya kĩbũrũri mũrũgamĩrĩri wa atumia thĩinĩ wa mbunge ya kaunti ya Kwale oĩkaine ta Zuleka Hassan agĩikio nja okire na kana hena uru acha gũkana kana ti uru kana gukorwo na kana ti nĩma kuma rĩrĩa atwarire mwana kũrĩa mbunge-inĩ na agĩcoka agĩikio nja nĩtwakĩonire ngina kĩama kĩa mawakiri gũkũ bũrũri-inĩ gĩkĩũria mbunge ĩkorwo ĩgĩcũnga mũhera kũrĩ Akenya nĩ ũndũ wa gĩko gĩkĩ yakorirwo ĩgĩka mũtumia ũyũ hihi iyo nĩ mona mahĩtia oro mothe nĩagĩrĩirwo gũkorwo ĩgĩcũnga mũhera ona tũkĩaragĩrĩria maũndũ macio rĩ nĩguo ũndũ wa mbere tũngĩamba kũhe ngoga MP ũyũ nĩ ũndũ ona kwamba gwĩtĩkĩra mũmbunge kũheo mwana nĩguo hau nĩma mũndũ akinyĩte kĩwango gĩa gũthurwo nĩguo represent andũ na akohanda akarera ndeo mĩeri 9 nĩguo na agaciara aingĩ ao mambaga kwĩhinga mĩaka 5 ũcio nĩ mũtumia wa bata good nĩ mũtumia ũrabatara kũrutĩrwo ngũbia nĩ arũme othe tondũ nĩ aramenya gĩtũmi gĩa gũtũra reke rutĩrwo ngũbia nĩ mũrũme tũtingĩrutĩra atumia tuona mũtumia gĩa mwana kamũtũra ũyũ to mũtumia tu nĩ mũtongoria wĩ mbunge wanyita na maũndũ maya arahĩtũkĩra rĩ ona arahĩtũkĩra tondũ nĩ mũmbunge koguo ũhoro wake gwĩtĩkĩra bwana Kanja nĩ gwĩtĩkania na niĩ mũtumia ũcio gwĩtĩkĩra kũgĩa nda akarera mĩeri 9 o agĩtongoragia andũ ao rĩ nĩ mũndũ wa bata nĩ mũndũ wa bata na nĩ mũtumia bold njoke njuge atĩrĩrĩ ũguo mbunge marekire rĩ gũtiagĩrĩirwo na hanini ona mbunge nĩ agĩrĩirwo kũrĩha mũtumia ũyũ nĩ ũndũ wa matharaũ maramwĩkire na tarĩu ngĩririkana mũtumia ũrĩa wa hoteli ũrĩa wĩrĩgĩte gwĩka atĩ hoteli-inĩ rĩ nĩ arĩhirwo mũtumia ũyũ nĩ agĩrĩirwo nake gũcompensatwo this embarrassment kũnyũrũrio gũkũ na kana na mwana ona ti mũtumia agĩrĩirwo nginya mwana ũyũ rejection ĩyo aramĩkwo nĩ Kenyan Parliament atĩ mwana nĩ aregwo nĩ mbunge ya Kenya ndakahandũrĩrwo kuo rĩ to me mbunge nĩ agĩrĩirwo gũthitangwo mwaki nĩ magĩrĩirwo gũthitanga mbunge na nĩgetha mwana ũcio aheo haki yake yonekane rĩu rĩ bwana John niĩ no ngode na maoni tofauti nema tondũ mbunge tongoragio nĩ kĩndũ gĩtagwo standing orders mbunge ti kũndũ ti ta mũkawa mbunge ti ũyũ handũ oro ũguo he maũndũ marĩa matongoragia mbunge na metagwo standing orders ndiũĩ kana hihi nĩ ũĩ bwana John ona president Uhuru ndangĩciria gũthiĩ mbunge athiĩ
no ginyagia guko kwina gazette notice niko ati president ni agathi na uguo niguo standing orders cia bunge ciugite okay heke ndo mutumia uyu we thiini wa at the back of her mind arendaga okay na nikio aronire ni arendaga hihi publicity ni arendaga gwika kaundu koguo kaundu ka munyitete oro uguo ti undu ti thina wa kwaga kundu gwa gutiga mwana tondu kuringana na watho wa Kenya ri mundu agia mwana ri ni aheagwo leave na leave yake ni akihetwo mundu tocio ri mubunge ri ni akoragwo nginya na aruti a wira ni agiru gukorwo akimenya kuria kuiga mwana wake kana kiria tungiraririria ni riri bunge he handu itarari okay ndire na kaundu ka nursing no kuingiria mwana bunge ri onake we mwenyewe ni aramenyaga she is going against the standing orders of parliament. Botike kama unya botike dekie tare korekie na wereke dekie reke nginyende ona taruo nani ndingithie bunge thi niguo no uthi na order no ginyagia uthie na order na nikio gitomaga uigue gukira na kure speaker mwe wetagwo Kaparo aturaga oikaina na kuga order bunge niri kindu gitagwo order na order icio augaga ri ti kuga ati andu magie na order ni rumirirai standing orders na gutire mundu athie bunge kindu kia mbere ambaga guthomithio kindu gitagwo standing orders agekwo orientation akamenya atiriri gukuri tari guku studio ri hari uria wikiraga tari ndungiingira studio ati gukirkodagwo mundu agoka akaingira ungiingatwo ri ukuga ati ni waiywo kihoto giaku kiria bunge yagiru ni gukorwo ina kio ri yagiru gukorwo ina undu wa haria ciana icio nursing mothers manginazira mwana nigetha akorwo mutumia tocio ena challenge na kahinda gake ni gakinyaga ukambunge na nenda ukambunge ni athie aige mwana haria nursing mothers maikaraga arorerwo ni murutu wa wira tondu ni akire murutu wa wira hakinya batha maguthie kuhe mwana ucio kuongithia athie kuo ongithie mwana uguo niguo starting orders cia gino gukorwo cihana koguo agikorwo bunge ndiri na that aspect ya nursing mundu ucio hau no korwo hau no twariririe no hagiko ni bunge thiini chemba thiini we no warahititi okay ni ndenda kugatirire ha ona kana kwina order kana gutire na order mwana ni mwana niguo na mutumia uyu ni mutumia ni muciari kategori ni andu aria maraheo mwana nena mwana kwethe kana abangite kaundu bica-ini yake ni no ngikiuga atiriri kirenda gukinyanira ni kiragikinyanirire na Kenya marona ni ara pass the message yake so to me either arari out of order kana arari out of order message yake ni rakinyire tondu gukorwo wi mutetiri tikuga nduri muciari tuka ndungiheo mwana na riu ri bunge itu ri ni turuga atiriri nginya kwina freedom ya andu othe no mathurwo nginya ria maraheo ciana na John mwana ndaramenya kana kuna standing order afatara kuo ngari ni afatara kuonga afatara kurorwo ni afatara kurorwo niguo ni point ya kwere atiriri ona bunge itu ni magiro gugicenjia maundu mangi magiro gucenjia maundu mangi taru Safaricom ri guiguaga ni mari nginya ni mari kuri andu mandikite nursing mundu ruthiana mwana waku kuo kuri utagira wira ugatora mwana waku kanyumba ka mwana na kandikirwo professional uguo niguo ndiroiga not thiini wa chemba akendekio Julius wenda kuga atiriri